Arimi macani tigari uliana tusikai tukirushiana maneno. Atongoria kiama-ini kia ODM kuria mahorohie njukaniriro gatagati-ini kao. Tariki 3 mweri wa mbere mwaka wa 2026 jitikire kunyitio gani thini wa mutamburuko wa mohoro ma miaraho ngiguthomera rito riakwa ni wa Karura wa Nyutu. Na tukiambiriria ni ati andu atandatu ni makuite mutino-ini wa barabara wa kuma Lodiani iguthi muhuro-ini itora-ini ria Fort Tenant kaunti-ini ya Kericho. Mutino uhanikite kiroko gia gukia umuthi riria bathi ya kambuni ya Uwezo ire guthiaga mwena wa Kisumu eguthireterera na thutha agikira mukonde komanda wa borithi gicigo-ini giki James Ngetecha aigite gicigo giki ni kianagia mitino kaingi kumana na kona iria barabara ino nayo na matereva makorio kugia na umenyereri riri marahuthira barabara ino andu 30 aria magurarire uru maramukira urigiti thibitari-ini. Leo asubuhi basi ya kampuni ya Uwezo ingia nyuma ya trailer ambayo ilikuwa inatembea ikibeba mzigo, na tumepoteza watu abiria 5 na driver wa basi mmoja. So kwa jumla tumepoteza watu 6. Na tukudina mbere ni ati arutwo 10 kuma cukuru wa Bishop Okoth kaunti ni ya Siaya ni magite na nguraro nini thutha wa bathi ire kumakuite magicoka thukuru gute mwerekera na kugia na mutino mwena wa Kimende. Bathi ino igukuite arutwo 45. Arutwo aria magurarite maramukira urigiti thibitari-ini wa Kijabe guku mihango ya gucaria uria arutwo acio angi megutwarwo cukuru igitafanio. Mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu ari Kimende niwe utuhaririirie riboti ino. Watariria neguo ni ati kuringana na riboti ya borithi arutwo 10 hari arutwo 45 aria megukuitwo ni bathi ino makirutwo mucii munene wa Nairobi na gutoro nginyagia kaunti-ini ya Siaya thukuru nio magurarite makiria, no hari acio othe matwaro thibitari-ini wa Kijabi neguo macekwo na mahote gukorwo mubango ya kumatwara cukuru kana ya kurigitwo igitwarithio na mbere. Aya ni amwe aria monire mutino uyu ukihanika. Okay, rucine ruru muthe ni hari bathi ino ya Guardian ikumagana mwena wa Nairobi ne gukuite arutwo akuria St. Okoth ikuria Siaya, na dinamenya niki kiahingica ndereba ucio tandu kuronania no anga kaundu kanini hihi uguo taga toro na bathi iyo ndio kana yakwa na hena twana tandatu about 6 girls airitu student tandatu airitu wa cukuru ucio wa St. Okoth nio maguthaguthwo hanini no ni tohota kumatengeria kuria Kijabi Hospital. Reno ni undu wa uko ina ngari nyingi muno gitirifu-ini giki nikio kurakorwo gukigia na mathina mau o muthenya uguo no twende thirikari u maraigire barabara ino ni kwaramio undu uyu ukiharamite rero tworiro ni Mau Summit Road ha hena thina muno especially kwa hinda tarire kahinda-ini gaka ciana iracoka cukuru na no turie namo matereba makome na uigiririki makoma mategutengera matekoverap barabara na mundu akorwo ni munogu agetikira gucenjio akanengera ungi ngari agacoka skudi iyo ingi fati mathori mothe makarorwo mundu akiroka wira-ini wake ti othe ote marakona toro tuta ndereba ucio tugiwa ni toro ucio ni toro muhitire tondu kugwithia bathi yo haha ri ni toro to bathi ni onekeire kuraihu ikiura bara amiroda hau no ndereba ni watwikire wa kura dana rugama hau no edero amari to makwa jitagwo John Kamau ade muikari wa Kimende muthi ni tukorirwo ni mutino twikuga wa gwikinyia haha twateithia ciana icio na tuigua twina ihoru muno tondu tutiku expect na tukorwo na undu ucio rucine ru na ingigwanie matereba muno ko mundu na gathina akaugaga handu hakuroka barabara tondu yuma kindu kimwe gikia kugagania muno na watire mwana ati twikire wa kumira muno no tu small injuries na matuka kuguthukio thibitari ingigwa kindu barabara no guo mutongoria wa bururi araugire ni akumithondeka ngihoya tu amitengeria tuka kumithondeka tondu
barabara ĩno nĩ ĩrareha maũndũ maingĩ matarĩ mega na tũtirakena. Rĩtana nĩ rĩgĩikĩtio kũrĩ ahũthĩri a barabara na makĩria mũno honge iria iramataga barabara ĩno nene ya kuma gũthiĩ Nairobi kũigĩrĩrĩka harĩ gũtigĩrĩra atĩ mawatho ma barabara nĩ mararũmĩrĩrwo hĩndĩ ciothe. Marĩtwa makwa njĩtagwo George Njoroge wa Nyoike, na pia SACCOs managers a SACCO makorwo nĩ magondereire mwena-inĩ wao. Kĩrĩa tũngĩmahoya nĩ makorwo makĩrũmĩrĩra ciĩria iria ciarĩ cia Michuki, the late Michuki, marũmĩrĩre ciĩria ici. Okorwo nĩ ngari gavana, no ithuĩ tũracithoga, nĩ marũmĩrĩre ngari icio gavana, matereba nĩ makorwo marĩ erĩ, nidhamu irudi kwa barabara. Na pia tunaiomba serikali, tũrahoya thirikari barabara ĩno koguo marauga nĩ mekũmĩaramia, they do it as quickly as possible. Na koguo nĩ harĩ bata wa makinya ma naihenya megiĩ ũhũthĩri wa barabara na mawatho ma barabara gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithio na nĩ makinyanĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kĩmende, Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩgayo kĩrĩa kĩgũmĩire aciari amwe arĩa ciana ciao ibatiĩ gũthiĩ thukuru-inĩ cia senior no gĩthiĩte na mbere, mũigana mũnene wa aciari ũkĩonekana kwĩyumĩria macukuru-inĩ matiganĩte magĩetha mĩeke. Maya mathiĩte na mbere thengia wa Ministry ya Gĩthomo kũheana mweke wa kerĩ wa arutwo gũcenjia thukuru iria marenda gũthiĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ tarĩki 6 nginyagia tarĩki 9. Wangui wa Mwangi no tũharĩrĩirie ũhoro. Rĩingĩrĩro-inĩ rĩa thukuru wa anake wa Mang'u gĩcigo-inĩ kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya aciari kuma kũndũ gũtiganĩte magĩũka kũmathĩra ciana ciao iria iraikarire kĩgeranio gĩa KJSEA ya mĩeke kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 10. Mbica ĩno ĩrĩ thukuru-inĩ wa Mang'u ti ngũrani na thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mary Hill o gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa onakuo aciari mekinyĩtie kwa ũingĩ gũka kũrora kana nĩ mekuona mĩeke. Hii shule ya Mary Hill ndio ilikuwa first choice ya huyo mtoto wangu, lakini hakuweza kupata hii shule. Nikafanya revision ya kuchange shule lakini ikakuwa declined. So leo nimekuja physically ili niweze kuona kama hiyo nafasi tutaweza kupata. Sister yangu aliitwa pale Giriambu High School, lakini yeye anasema zile marks alipata anafaa ende national school. Sasa ndo maana tunajaribu juu chini tupate national school, ndo aingie national school, ndo ndoto zake zije kutimia. Nĩ ũhoro ũtũmĩte aciari gũkĩrĩra thirikari makiuga mũtaratara-inĩ wa gĩthomo wa 844 gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kuoneka kĩũndũ ta gĩkĩ. Hatukuwa tunaona mambo kama hii, kuja kutafuta shule ulikuwa unaridhika wakati wa 844. Mtoto akipostiwa high school fulani tulikuwa tunaridhika sote, lakini sasa ukiangalia sasa wazazi ni wengi sana wamekuja kutafuta slot because unawapata watoto wamepita shule, wamepita exam zao, lakini ile shule wamepostiwa haiendanishi na marks zao. Watu ambao wako hapa ni wengi sana, na pengine in future pengine tungeomba serikali iweze ku make sure hii system ni streamlined so that wazazi wasihangaike vile wanahangaika, kwa sababu hii umati naona hapa nafikiri hata ni wengi kuliko wale ambao walikuwa wamechukuliwa na hii shule. Kaunti-inĩ ya Migori thukuru-inĩ wa anake wa Kanga onakuo aciari mekinyĩtie kwa ũingĩ, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ kiuga mahoya marĩa mamũkĩrĩte nĩ maingĩ makĩria na ũguo noguo kũhana thukuru-inĩ wa St Pius Uriri. Mtoto wangu alikuwa ameitwa Tay School kule Turkana, na Tay School kutoka Narok mpaka Turkana ni mbali sana, na nimetembelea huku niombe nafasi. The requests are overwhelming. So far we have received over 200, but we have a capacity of about 100. So we will pick the request based on performance and how the candidate has performed in a given pathway. We have an overwhelming application from parents who would want to join our schools, 408 so far. Where they keep coming. Now you can see the vehicles outside there. They are looking for chances. But we have declared a capacity of 850 for our school. So hopefully we'll be able to accommodate that 850 if they all come.
thirikari kuhitukira ministry ya githomo ni yanirire mweke wa keri wa arutwo gucenjia thukuru iria mangienda guthie kuhitukira mutambo uria uhuthikite kuoya arutwo gatagati ga tariki 6 na 9 mweri uyu. Riri arutwo aya marariirio kuhura riboti thukuru iria metitwo kwambiriria Jumatatu tariki 12. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati thama ya ciana iria ciathomagira thukuru wa muthingi wa St Francis Mang'u Gatundu ya Rugongo thutha wa gukumomorwo no irathi na mbere. Namba nene ya aciari iraingira mathukuru-ini maria mariganitie ta Mang'u Primary, Mwea, Muirigo na Kawira gatagati-ini ga thukuru ingi. Aciari maraiga matinagumirwo ni mihinga amu mibango yothe ni irakinyanirio tori mwandiki witu Weru wa Mwangi aratariria. Ni mĩhang'o ya aciari guthamiria ciana thukuru-ini wa Mang'u Primary thutha wa thukuru wa St Francis Mang'u kumomorwo mwaka muthiru. Aciari makiuga ati mĩhang'o ĩno ndĩrĩ na moritũ ona nini. Ari muciari St Francis Primary na ona ithuĩ no kuo tuthomeire, aciari tu nikuo tumathomeire, ni thukuru irari njega irari hakuhi na ithuĩ na tugituĩka nĩ kuomorwo. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa twendirwo twandĩkithie marĩtwa ma ciana kũrĩa mũndũ angĩenda gũtwara, niĩ ciana ciakwa ndakindĩkithirie moke gũkũ Mang'u Primary na ntwarĩkia kuerwo ciana. The process was easy. Ciana citikaa irathi cia guthomera no guka ni twakora mheshimiwa ne tuthondekeire maundu ciana citũ nĩ cioywo na indo iria twetio ciothe nĩ twagũra ciana citũ ciĩ sawa. Hamwe na thukuru ingĩ iria ciana iria cirathomagira St Francis ciraingira ni thukuru wa muthingi wa Mwea, Kawira na Muirigo. Na kuo thukuru-ini wa Karuri irathi 6 iria ciraheirwo uthio mwerũ ni cirĩkĩtie kũhingũrwo ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa ciana guthomera. Tũrarĩ na irathi 6 irairaga hindi ya mbura na ciana iraikaraga hakuhi cigithamagia desk, no mheshimiwa ni atupromisire ni ukatuthondekere irathi icio 6 riu ni ndeku agekira mabati meru agahura plaster agekira icio kuria guothe irakwite na agatwikirira irathi icio tairo. Munene wake Mũmbunge Njoroge Kururia augite ati gutiri mwana ugwitio mbeca cia kuingira thukuru mweru kana uniform oginyagia riria aciari marikorwo meharĩrĩirie. St Francis Primary School ni twameninire na twameninire nigetha tuhote guthondeka Mang'u Technical iria ikwambia gwakwo ica ikuhi, na muthenya wa umuthi ciana iria ciarĩ cia St Francis Mang'u ni ithire mathukuru mangĩ tofauti na nĩ twandĩkithia ciana 200 gũthiĩ na igũrũ thĩinĩ wa thukuru wĩtagwo Mang'u Primary School. No twandĩkithia ingĩ thukuru wĩtagwo Mwea Primary, kũrĩa angĩ ta 20 mathiĩ Kawira, kũrĩa angĩ moka gũkũ Karuri, na tuge ciana iria rĩu citokĩte tigarĩte ciana nini mũno less than 50 arĩa tutamenyete megũthiĩ thukuru ĩrĩkũ, no mũciari nĩwe ũramenya ũrĩa gũtwara mwana wake. Kururia ũrĩ nĩ mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo bunge-inĩ ya bũrũri augĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra mbeca cia gĩthomo nĩ cirakinyĩra mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Maũndũ maingĩ marerwo nĩ andũ na gũkũ nja matarĩ mama megiĩ capitation. Mbia cia capitation tarĩu nĩ tũratũmire 44 billion thĩinĩ wa mathukuru maitũ bũrũri mũgima, na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, mbia iria itũmagwo thukuru na ingĩtũmwo thukuru mũthenya ũmũthĩ ititũmagĩrwo mũthenya ũmwe. Nĩ wĩra wa principal gwĩbanga na mbia iria atũmĩrwo. Hatirĩ handũ herĩtwo matũmĩrwo mbeca makaige bengi cikarage hau, tondũ nacio cirogotagwo magoti-inĩ marĩa andũ marutaga bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩ kuga atĩa, okorwo we ndũthomaga, no okorwo we ndũrĩ mwarimũ, no okorwo ndũrĩ thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo, kia kũingĩrĩra maũndũ ma gĩthomo na gũthũkia andũ arĩa angĩ mĩtwe. Tũiguithania atĩ mbia cia capitation itũmagwo na ititũmagwo ciĩ hamwe, tondũ na ititũmĩragwo rita rĩmwe. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatundu ya Rugongo, niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Kũngĩ kuo athiere maraima Busia gũcoka mawĩra-inĩ Nairobi hamwe na icigo ingĩ cia bũrũri marĩ na kĩagago thutha wa thogora wa ngari kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Rĩrĩ nayo mĩhang'o ya gũcokia ciana cukuru ĩrathiĩ na mbere ihinda-inĩ wa ngari, onaguo no ũhotoketie mĩthiĩre ya aingĩ rĩrĩ mara shule, alafu tena kurudi watu wenye walitoka Nairobi wanauza masimu tukiwabeba. Sasa hii ndio mazao tunapatako pesa kulipa madeni. Naelekea Nairobi. Fika hapa na niende Nairobi nikapata magari ziko chache, lakini bei nayo ndio iko juu. Sikutarajisha fika 25 hadi sai. Jona normal day tunaweza lipata 1000. Lakini sio ati tunawalipisha bei ghali. Unajua kutoka Busia kwenda Nairobi kuna watu. Lakini hiyo gari kutoka Nairobi kuja hivi mara mingi inakuja ikiwa tupu, kuja kusaidia na wao wenye wamekuja hapa. Kununi back to school. But nikicompare
have the rush, and that's why I'm we muciari ni uguthukite kana ona we kuguthuka ihinda ria muthia. Tugithi na mbere ni ati ruhonge rwa DCI ruria ruthuthuragia ngero cia wikinae rugite gutire no shuke ati Cyrus Jirongo akuire kumana na mutino wa barabara na gutiri undu urahithanio kumana na uthuthuria uria urikitie gutabanio kinyagia riu. Ruhonge ruru rugite ndereba wa bathi iria yaguthanire na ngari ya Jirongo Tyrus Kamau Githinji aya guthitangwo na mahitia thutha wa uthuthuria kurikirira. DCI rugite ni rurathuthuria mbica cia CCTV kuma kinyuiro kia maguta hakuhi na haria mutino wahanikire itura-ini ria Karai na kuoya ndumiriri cia aira matiganite hamwe na aira aria mandikithitie ndumiriri ni mutumia wa Jirongo Ann Lanoi, ndereva wa bathi ya Climax Tyrus Kamau Githinji, ikangari ya bathi iyo Manoa Olasi, athii mugwanja hamwe na aruti wira kinyuiro-ini kia maguta. Oho, Speaker Moses Wetangula na Ibrahim Sambuli ni mandikithitie ndumiriri ari andu a muthia ari monekanire na Jirongo. Na tugithi na mbere ni ati arimi macani kimabũrũri o ũndũ ũmwe na kũmahotithia kwamũkagĩra marĩhi mega. Victor Kĩnuthia niwe wĩna riboti ĩno. Itinga rĩa macani rĩa Ndũti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩ rĩmwe rĩkoretwo rĩkĩrĩha arĩmi marĩhi ma igũrũ ũkĩringithania na matinga mamwe gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte arĩmi aya kwĩranĩra gũthiĩ na mbere gwĩkĩra kĩo na kũramata macani mao. Gũtirĩ thĩna mũru tũgĩgetha macani na kĩorio ũngĩ nĩ kũhũrũra mũcoke mũkagayane mbeca ciganaine. Tutue merĩ na mũrũri tutegũthinĩkĩrĩrio. Wewe rothure macani thura macani, wacha siasa. Siasa nĩ twatigire. Rĩu twaugire nĩ merĩ na mũrũri tutue macani tuthondeke. Angĩkorwo Madam Nancy na bodi yake nĩ marahota kumagara magatwethera thoko. Nĩ rĩtana rĩhinyĩrĩirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ wa Ngari Ndung'u ũrĩa ũtarĩirie bata wa gũtuaga macani mega. Mũririkania atĩ mwaka mũthiru cai witũ ũrĩa tũratuire ũragwĩte na kilo nyingĩ mũno, na nĩ ndĩrenda mwaka ũyũ twĩrutanĩrie. Arĩtie maya hĩndĩ ya kũhe arutwo a ikĩro itiganĩte ceki cia basarĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 7 kuma kũrĩ rũhonge rwa Fair Trade. Ũũ nĩ kuonania atĩ tũthiĩte tũgĩkũraga, tũthiĩte tũkĩtuaga cai mwega na gũkĩmũririkania tũthiĩ tũgĩkaga ũguo. Ũhoro wa kwendia cai nĩyo wĩtagwo marketing, no tũrathiĩ tũgĩkinyũkagia makinya na ũrĩa tũgũkĩendia cai, na nĩ tũthiĩte tũkĩrũmagĩrĩra principle cia Fair Trade. Fair Trade nĩ wethe mũhe mbeca nĩ mũheaga maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ gũkĩonania atĩrĩrĩ angĩkorwo premium citũ nĩ iraongerereka nĩ kuga nĩ tũrarũmia maũndũ marĩa twĩrĩtwo twĩke na nĩ tũrameka ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Aciari aya oroho no morĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra kuona macani nĩ manyitaga itemi inene harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndũti Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngatho na riboti yo ya Victor nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo nĩ tũgũcoka tũcokererie na mahoro mangĩ maingĩ ako ndũgathi kũraya. Of late rides and shady charges, itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.
Welcome Naivas Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu Kikwetu kila siku. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Kiuria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria wa guthie thibitari kuremwo ni gwikondo enewe mwiroreri ati guku muci uyu oro muthenya ni cigamaine na ugima mwega wa mwiri ni atuteithĩtie muno na horo wa githomo kiu tani ndai na thina ucio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igemaine na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadika atubara kuri ngoro urana ihenya ugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira ĩrĩa njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga rirutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ njatũkano na ngurutano iria ciumĩrĩte kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ cithiĩte na mbere na gũkũmithio nĩ ateti amwe kĩama-inĩ gĩkĩ makiuga nĩ cirarehera kĩama gĩkĩ ngumo njoru. Atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kilifi maigĩte nĩ gĩconoko kuona atongoria makĩrutana nguo kĩng'ang'a-inĩ na makaruta thiri cia kĩama kũrĩ ang'ethanĩri ao. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Malindi Amina Mnyazi, ateti kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ mokĩrĩire aruna ao kĩama-inĩ gĩkĩ arĩa marauga mambĩtie mũtugo wa gũkanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ. Mimi nataka niseme kwamba katika chama ama katika uongozi kila siku lazima heshima idumu. Na hakuna kiongozi ambaye ni mzuri, kiongozi yoyote hawezi kuwa mzuri kama kiongozi hana heshima. So respect is paramount katika uongozi in leadership, na ningeomba viongozi wa ODM waweze kuheshimiana. Mnyanzi augĩte atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ maraganĩra itĩo na o mũteti aretua nĩwe koigi. Kama baba mwenyewe Raila Amolo Odinga aliweza kujua umuhimu wa kila mtu katika chama hiki, tusikae tukidharauliana, tusikae tukirushiana maneno. Kila mtu yuko pale for a purpose, kila mtu ni kiongozi katika capacity yake, kila mtu amefika pale either kwa kura ama being nominated, lakini bado wewe ni kiongozi. So ningeomba kwamba respect iweze kuwa pale, watu waweze kuheshimiana. Ningĩ no kĩrĩire mũtugo wa ateta gũtarũrana kĩng'ang'a-inĩ kũngĩona kũruta thiri cia kĩama gĩkĩ nja. Kwa nini wanachama wa ODM, especially the leaders, wasiitane mwanzo katika boardroom meeting, wakaenda wakajadiliana yale ambao yako pale, waweze kusikizana kabla hawajatoka huko nje? Chama yetu ya ODM, chama tunasema iko imara, na tunataka tunatoa wito kwa viongozi. Hii mambo ya kurusha dirty linen kwa public haipendezi sana. Watu wazungumze kwa boardroom, tuweze kutafuta masuluhisho ya kudumu. Mnyanzi nĩ orĩtie amemba a kĩama kĩa ODM mahe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu Odinga mweke agĩterebe rĩrĩ ciama nyingĩ cirarĩra gĩtama gĩa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Oburu Odinga yuko pale, let him be given that respect. Watu waweze kuzungumza, tuwe na some sanity, tuwe kidogo na pressure ziweze kupungua, because at the end of the day sisi sote tumependa chama. Watu wazungumze, tuweze kuimarisha chama zaidi. Chama iko imara, lakini kurushiana maneno haipendezi katika siasa ya chama.
kurumirira gikuo kia mutongoria wa kiama giki Raila Odinga. Kiama kia ODM gikoretwo kigumirwo ni njatukano ngararis kiumba ciegie murugamo wa kiama giki gwakinya ni ithurano cia mwaka turorete wa 2027. Gerifotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Murimu wa kansa guku bururi-ini ukoretwo ugumiire andu aingi uria maremwo ni gutoria maruru maguo, makiuga aria aingi matigagwo mari ahatiririku ona makiria. Oho ningi thogora wa kurigita murimu uyu ukoragwo wi iguru kuri family nyingi inge igatigo itari ona kindu thutha wa kwendia indo ciao ciothe, na gitumi-ini giki gicungiririe mwanake umwe wa miaka 30 kuma Kiharu kwirutira kuhimbiria muti kwa ihinda ria mathaa 40 akienda thirikari yanirire murimu wa kansa ta king'uki guku bururi-ini. Jimmy Rongo ambiririe kuhimbiria muti tauni-ini ya Murang'a kiumia utuku thaa 3:27 na akarikia muthi wa aramithi mathaa-ini ma thaa 11 cia rucini riria mathaa 40 magathira. Ihinda ni kinyu nigetha twanire murimu uyu ta king'uki thiini wa bururi witu, na nikio ndira request thirikari itikire kwanirira tari ugwati thiini wa bururi uyu witu, na ni tondu wa undu ucio nikio ndia hamatha mau 40 na magathira muthenya wa Thursday rucini mathaa-ini ma thaa 11 na ndagika 27. Koguo niguo ngakorwo ngiuma haha na nigetha tukorwo riu tugigiciria undu ucio ungi tungika. Turi ta arata ke maida maria tuhire kioneki kiu ni twakimwirire ni tukumu support na nikio twi haha uguo tumu support ni akiuga kana mukiona tata komete ona ni dikomete turu aria mukuboraga kuma hoya ni ndiraunchire na twaraunchi turambire na mahoya na utuku mugima turaire oni tugiconfirm ati ndekurekia muti na undu wothe uria ungia rise in term of security, in term of health yake twiho turi tarata ni undu wa kuhurana naguo. Kwa maundu mau ni turorete wega muno, na ni emu yakwa igukorwo iri guteithiriria andu aria mena murimu wa kansa wa mbere ona kwiitikira, wa keri kumethera urigiti. Ndithiria Jimmy ohotani na tithero thirikari ni fati kurora kaundu kauga kansa. Tugithii na mbere ni ati aikari matura ma Kiubu na ndiririku gicigo-ini kia ubunge kia Mwea ni makenereire waki wa barabara ya mbere ya rami mwena uyu ire maugite ni kuhingura gicigo giki hari wonjoria na kugacirithia urimi wao. Maigite kabere makoretwo mena kigiriko kinene mihango-ini ya ukui hamwe na kumiria magetha mao nginyagia thoko-ini na rimwe indo ciao igathukira migunda kuri aingi ao ni arimi a nyanya, miciri, marigo na mbembe. Bonithuku ni gutuhariririe riboti ino. Ni barabara ya kuma South Gariama guthie Kiumbu Ndiruku nginyagia tauni-ini ya Ngurubani gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, na iria niyo ya mbere gwikirwo rami gicigo-ini giki na iria gukorwo iri uguni munene hari mihango ya ukui. Aikari na ahuri biashara ni makenereire tabarira ino makiuga ati na hau kabere ni maratangikaga muno hari mihango ya ukui kumana na guthukanga gwa barabara. Ni turathinika muno matuku marari na hau thutha tondu ni iratutwarite athara muno tondu kuma hakuthi Mwea kundu gwitwo Ngurubani ni turathia na mathina maingi muno ria kuura tukathi tukigwaga tutandu manduthi, lakini riu ni turakena to turahuthira ndagika nini na ngari citu igakorwo cie safe. Tabarira ino ikinyitithania matura ma South Gariama, Kiumbu na nginyagia tauni-ini ya Ngurubani igukorwo iri uguni munene hari kumiria magetha mao migunda-ini. Riu twina rami turakena he indi turumagiria magetha maitu makarega kunya thoko tutwaraga Gikomba no thaa ici tuge tumarutirira mwega tondu miumirire itu ni mihuthu, ona miumirire ya kugira nyama na kurehe ni mihuthu. Nie mwena wakwa kana mwena wa muingi ndona andu ingi miganire na makena muno. Andu ingi aria ni arimi a nyanya, miciri na marigo na mucere makiuga ati indo ciao ni irathukangagira mugunda-ini kuona ati barabara ino ndiragerekaga makiria hindi iria kuura mbura nene. Mbere ya barabara ikiritwo ni kurari na mathina maingi muno ma miumiririe ya nyanya ya indo iria cirarima guku, ugakora nginya murimi indo ciake ciakura kumiria kutheri ni ira cost mbeca nyingi muno nginya tari arambia kura profit, so wakora ni arumiria about 2 kilometers agitwara indo ciake nginya kuria barabara yagirire. So ura barabara irathondekirwo
murimi ni arabota kumiria indo ciake o barabara so ni ramuteithia muno ukakora nginya ni ara make profit nyingi muno. Matura maria mari gicigo-ini kia ubunge kia Mwea marari mamwe ma matura maria maroneka gutiganirio hari uthii wa na mbere indi riu maundu ni macenjetie kumana na tabarira ino na gitanyitwo kuhingura gicigo gikio na makiria. Andu-ini ha Inooro TV kuma Ndindiro ku Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, Njithagwo Boni wa Thuku. Kugena kuni ati gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ni oriti MCA a Kiambu kuhitukia mendekithia ma watho maria marathi na mbere kwanirwo bunge-ini ya Kiambu makuramata cukuru cia nathari kaunti-ini iyo. Wa Matangi arenda arutwo a kirathi kia nathari maheagwo irio cia kuria ranji, ucuru, iria na itumbi hamwe na kwamũkagĩra mabuku ma gũthoma na makwandĩka hatarĩ marĩhi maũndũ marĩa makoretwo magĩtwarithio na mbere gũkinyagia rĩu. Ũthiũ wa irathi cia nathari Kiambu nĩ ũgarũrũkĩte na igakorwo igiakwo ingĩ njerũ cia kĩrĩu. 5 na 12 mũthenya wa ũmũthĩ na twarĩkia kũrekereria indo ici cirathi kuongererwo harĩ maũndũ marĩa mangĩ twĩkĩte ma kũhe ciana irio, kũmahe iria, kũmahe ũcũrũ, kũmahe matumbĩ, gwaka mathukuru mau mothe, kũmathondekera nginya mũtaratara mwega wa uniform na kuhakikisha arimũ aitũ nĩ megũkorwo magĩthoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha irathi citũ cithiĩ na mbere na gĩthomo gĩkorwo kĩrĩ kĩega kĩa ciana citũ cia ECD. The County Assembly of Kiambu wamepitisha sheria ya kwamba zile mambo zote gavana anafanya, kama ni mambo ya kukula shule, kama ni mambo ya zile vitu zote zenye amepanga supply of learning equipments, ndio kusiwahi kuwa na gavana mwenye atakuja aturudishe nyuma. Tumetengeneza sheria ambayo itaentrench hiyo kuhakikisha kwamba hatutarudi nyuma kwa mambo ya masomo ya watoto wetu. Kwa hivyo County Assembly of Kiambu, a big salute wakati tunaendelea kushikilia mawazo ya gavana wetu. Kiambu tulihakikisha that 500 ECD centers were built. Of course I'll be taking my grandchildren then. Na unajua wazazi mnakubaliwa kuongeza 100 more. So I'll be talking about 600 ECDs tulijenga huko Kiambu. So I want to appreciate you for that. Shika kitabu hapa. Tunajiona ngapo hivi peremende unafikira wewe ni peremende ya kila mtu Sema shida yako kitambo ni mbaya. Viusasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica is a stunning woman from modest beginnings who dreams of a better life. Ubeba maji mtaani. Gonga na mtungi. Wewe ni mtaini lakini dangerous. Her world changes forever when she crosses paths with Bob, the charming heir to Governor Robert Jira's fortune. Actually call love at first sight. Don't miss this captivating drama, Monica, only on Viusasa. That move can cost you your teeth. KCSE graduate. Want to become a medic? Train at Jordan College of Technology. Enroll in our School of Medical and Health Sciences for courses like mortuary science, orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, caregiver, dental surgery, biomedical engineering, nutrition, health records, healthcare support, community health, science lab, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, co-curricular activities, and have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply today for our January intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Ado mamizaga stairs rimwe niki agiikuruka kana kiambata agekora ni akate ndiagaragara uko motuko wothe nona wira uria urethaga ndunona angikorwo ni araumire nja na arathi raici cabiwe ni angithambite nake hu ndu uri kungi ungikorwo tuhithite tutoi baba ndahonokirio ni kiara no ningi ni rani
Na tukigira thiini wa iharo cito ni ati finals cia rigi ya FKF ya mbeu njithi icigo-ini cia Naikuru, Mombasa, Turkana, Kakamega na Kisumu ni tafanitio o riri rigi irorete kuinikirira gikiro-ini gia givururi. Rigi ino nere tafanagio ni FKF ina mubango wa ukuria wa taranda cia gatagati-ini ka mbeu njithi na unyitanĩri wa kiama kia muvira thiini wa thi nikio FIFA ikuruhanirie rigi cia anake na airitu a thi wa miaka 13, 15 na 17. Finals ici cia icigo itiganite igakinyithia muthia mutaratara uria urahuthika kuona FKF rina itanya ria gutambia mogaruruku gutigirira iheo iria citonekanaga ni ciarumirirwo na kurumbuiyo na njira igwete. Create a clear pathway from grassroots to elite, having all stars for all centers so that they can compete, and also scout players to feed our national teams. We have good under 17, but we need to have good feeders from our centers. Something good for our children here at the community, because most of us when we grew up hatukuwa na chance ya kucheza such leagues. I feel need something good to introduce such leagues kwa community, because ina help our vijana wetu. National office can do is to get scouts into those games, into those leagues, and select good players. Then those good players can be taken to a center, probably now a branch center. Pharaohs marakinyithirie ngucanio ithano matari ahote mbĩtĩka-inĩ cia AFCON makimatha tigiti wa quarters magutha Benin na bao 3-1. Benin na arĩa nĩ ya mbere kuma 2019 gukinyagia ikereka-inĩ rĩa kweherania gũtarĩ ngucanio makoro magithaka ndagĩka-inĩ cia extra time makinyita Pharaohs draw. 1-2 between Mo Salah as well. The third man running. These are the options in and around the ball carrier. Pass the ball out to that man. Dorset! Oh, it's gone in! It's gone in! It came for the right! Nigeria makinanio the Super Eagles ario nio mari akeri mwaka-ini wa 2023 ngucanio-ini cia AFCON marahamurithirie Mozambique nja wa hĩmbĩtano cia bao 4 gwa gĩbũgũ o na gũkorwo makuhĩrĩirie muno makiria kuhotana gikombe kia AFCON kia mwaka wa 2025 kuma mwaka-ini wa 2013. Mozambique makinanio the Mambas rirari rita riao ria mbere kuingira knockout stage ona gutwika matina toga Nigeria ung'ethaniri wigwete. 5 minutes ago Nigeria had lift off. All matches, for example. Here goes Lukman in and out, looks for the pass, he'll recover it as well. Back post, teed up and finished. Victor Osimhen with a delightful start for Nigeria. It's 3 in the tournament for Osimhen. It's 3. Lukman wide. Akul Adams, tight angle, drills it in. Has his third international goal, and it's a defiant, frailty-free strike. Ngatho hau no tuko tugikira gaturumo mohoro ma miaraho muthinyo wa umuthi mangĩ nĩ wona cihanda thaa ĩmwe thine mbere na kwĩrorera Inooro TV no gera muthinyo mwega ni njitagwo Karura Wanyuto.